Mahinda kwa mahinda kwanakorwo na mendekithia ma atwarithia a nduthi kwĩyũmba ta ikundi na kũhũthĩra hinya wao kwĩyaka, na ataramu a mathabu makauga korwo macokanĩrĩra ũingĩ wao ũrĩ na ũhoti wa kwĩhingũrĩra bengi yao na kwĩgwatĩra ngombo cia gwĩkũria o ene hatarĩ na mũhĩnga. Twanona andũ angĩ makĩte manyũmba manene, indo nyingĩ, kagũranĩra bodaboda, na ithuĩ nĩkĩo tũnyitanĩte haha tũteithanie. Wa mbere nĩ tũrenda kũnyitana na sako ciama tuhote gũsave kanyamũ gaitũ kanini, tuhote kwĩgĩra nyũmba citũ, nduthi citũ ona taxi. Itũra-inĩ rĩa Makongo mwena wa Thika nĩkuo atwarithia a nduthi makĩria ma 2,000 magomanĩte mũbango-inĩ wa kwambia thabarĩ ya kwĩyaũra ũkombo-inĩ wa gũkombora, aingĩ makĩoneka marĩ na matanya manene ma gũkũra na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Na nĩ tondũ nĩ tũrenda kwambĩrĩria manyũmba maitũ, already nĩ twambĩtie that process, na lesedi nĩyo wa mbere gũtũnyita guoko. Twĩhoe mũno thirikari itũ ĩgerie kũnyitĩrĩra andũ a nduthi mũno makĩria, nĩ tondũ andũ a nduthi nĩ meneanĩte kũruta wĩra ũyũ o ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ manyitĩte ũgeni kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Lesedi, oro hamwe na anyiti itemi angĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩigithia nĩguo kũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria thabarĩ ĩno. Aya nĩ andũ arĩa mena ũtonga moko-inĩ mao, nĩ tondũ mũndũ nĩ otoka akĩhota kũnyitĩra 500 o mũthenya. Ũngĩiga thikũ igĩrĩ rĩ, kana ona tukĩte ĩngĩ wakĩhota gũthũkũma 1,000 mũthenya rĩ, thutha wa wiki ĩmwe kwaria marĩ hakuhĩ na nginya 5,000. Atwarithia aya maugĩte ona gũtuĩka nĩ manyararagwo mũno wĩra-inĩ ũyũ, marĩ na ũhoti wa kwĩruta gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ na nginyagia ũtonga-inĩ, makiuga ũrũmwe wao nĩ ũkũmakinyũkithia makinya-inĩ ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria iroto ciao mahũrĩtwo njeki nĩ andũ a wendi mwega. Lazima tujinyime ndo tukue kama wale, sababu hata hizo nyumba tunaishi pia watu walijinyima ndio wakakuwa nazo. So lazima pia sisi tunashindwa sana kulipa hizo nyumba, sababu ya tutasave hizo pesa ndio tuweze kununua zetu pia. Kũhũthĩra itatĩ ciao na ũtarani ũrĩa mamũkĩrĩte nĩ mambĩtie mũbango wa kũiga ciringi 50 o mũthenya, na marĩ na matanya ma kuongerera kĩgĩna gĩkĩ o ũrĩa matukũ marathiĩ nĩguo kwĩguna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.